Nĩ ngatho Gathoni na Harun. Ũmũthĩ twĩ Injinia na gũkũ nĩ Kĩnangobu, na gũkũ nĩ makĩria ma matũra marĩa mangĩ makoragwo na njũragano nyingĩ gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua. Na ũmũthĩ ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ tũkĩigue hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩra ngũĩ ici cia kĩmũciĩ o hamwe na njũragano. Karibu sana Inooro TV, ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Hihi rĩtwa rĩaku na nĩkĩ wĩkaga na nĩkĩ kĩracũngĩrĩra ngũĩ ici na makĩria mũno njũragano? Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Mũtahi Gathu kuma Musani, ngoretwo ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Injinia gwa kahinda kanene, ũguo nĩ njũĩ itũra rĩrĩ na njĩra ĩmwe njega. Ona no nyambe njuge atĩ njũragano iria ikoretwo ciĩkuo nyingĩ mũno nĩ iracũngĩrĩrio nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ magĩte mawĩra, mũndũ ahingũra biacara ũkona ona biacara ĩrĩa ahingũra ndĩrathiĩ wega. Kahinda ta ka mĩaka 3 biacara nĩ irathiaga wega, no rĩu andũ aingĩ ona wathiĩ wamathikĩrĩria nĩ ũkũigua gũtirĩ mũndũ ũtararĩra nĩ ũndũ wa kwaga flow ya mbia, na nĩ ũĩ mbia nacio nocio cigĩakaga bũrũri na nocio ciakaga mĩciĩ. Nĩ ngatho. Hihi we tondũ kaingĩ ũtindaga stage, twanona kũmwe rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ e stage nĩ arathiĩ na mbere, ũgakora mũndũ nĩ areyarĩria. Hihi nĩ ũcemanagia na andũ ta mũthemba ũcio, rĩngĩ mũndũ ũtukanĩirwo agakwĩitũrũrĩra? Ĩĩ, na marĩtwa makwa nĩ Vinesa Waithaka wa Kweri, na niĩ ndutaga wĩra thĩinĩ wa stage. Mathĩna ta macio nĩ ndĩmonaga, makĩria rĩngĩ nĩ mũndũ kwaga wĩra, angĩ nĩ kwandĩkwo mũndũ akabutwo. Rĩu mũndũ ũcio arĩkia kũbutwo akarigwo nĩ atĩa egwĩka, rĩngĩ ararĩ na karũni, mũndũ ũcio hakiri ciake ikanjia gũteng'era. Na nĩkĩo andũ aingĩ ũrakorera nĩ kwagĩa na njũragano, tondũ mũndũ ũcio hakiri ciake rĩu nĩ ciarĩkia gũtuĩka desperate nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo kuo bũrũri-inĩ. Koguo ona ndarĩ ũndũ arona mũnene, ona gũtirĩ ngero atangĩgera. Nĩ ngatho. Maina, we nĩ ũtongoragia ikundi nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ o hamwe na cia atumia matũra-inĩ. Nĩkĩ thĩna wĩha? Thĩna wĩha makĩria mũno gũkũ Kĩnangobu? Wa mbere njĩtagwo Maina Kaende, na thĩna ũyũ wa njũragano cia mĩciĩ nĩ mũingĩ mũno mũno thĩinĩ wa matũra maitũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩhotekeka mũthuri orage mũtumia orage mwana, kana mũtumia nake nĩ oragire mũthuri na nĩ oragire ciana. Handũ haha hena thĩna wa meciria, na nĩguo korwo no kũhotekeke tũmenyerere kana thirikari ĩmenyerere ũrĩa ĩngĩka, tondũ wĩra wa thirikari nĩ wa kũgitĩra na kũmenyerera maũndũ mothe ma mũingĩ. Wĩra wa thirikari nĩ wa kũmenya kwĩna thĩna mũna na mũna na mũna na mũna. Nĩ thengio. Awa ndĩrona nĩ wĩikangĩtie mĩaka. Tene nĩ kwarĩ maũndũ ta maya, na hihi thĩna ũkĩire ha na hihi kĩhonia nĩkĩ? Tene gũtiarĩ maũndũ ta maya tũrona magĩkĩka. Ikuũ ici ironeka thikũ ici nĩ itũmakĩtie mũno, na nĩ ma nĩ tũkwenda kinya onao aciari macabotage ciana citũ, kana o mũciari agacaboti mwana wake, nĩgetha mwana ũcio onagĩkorwo ena bamĩrĩ akageria kũmũnyitĩrĩra, na nĩgetha andũ aya onao hĩndĩ ĩrĩa makinya kũmenana kana gwĩka atĩa, handũ ha kũrĩra maũndũ-inĩ matagĩrĩire, mũciari akamaheaga support. Na ngwĩciria ona mangiuma macoke mathiĩ kanitha-inĩ, namo makanitha maitũ marĩa me area ĩno nĩ wega korwo magĩa na hĩndĩ ya kũgĩaga na counseling ya andũ aya anini, nĩgetha mamamenyerere. Nĩ ngatho mzee. Macio nĩmo makĩrĩ mawoni ma aikari a gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Injinia, na nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩrikĩra gũkũ kuona kaũntĩ ya Nyandarua gĩcigo gĩkĩ kĩa mũhuro wa Kĩnangobu nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie harĩ ciĩko cia njũragano kana ngũĩ cia kĩmũciĩ. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ Kĩnangobu kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.